Akwiragwo ruo rwa mwana rumenyagwo no nyina na thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ. Nĩ kĩrĩro na kĩgagayo kĩrĩa kĩgũmĩire aciari na arata mũtigaire Brighton Maina ũrĩa ũrokire kuonekana akuĩrĩire irima-inĩ rĩmwe rĩrĩa rĩtigĩtwo Ceng'ũ mwena ũcio makĩenda kũmenya gĩtũmi kĩa mwana wao kũmatiga na ihenya ũguo. Riboti ĩno ya kĩeha ĩmakorire rũcinĩ ruoro rũgĩtema thutha wa ehĩtũkĩri kuona mwĩrĩ wa Brighton ũrerete irima-inĩ rĩrĩ. Aciari makiuga maramwagire mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ na mageria ma kũmwetha mararinga ihiga thutha wa andũ makũingĩra. Lakini niko na huzuni sana kwa ndugu yangu kwa kupoteza mtoto. Mtoto alipotea kama saa 12:30 na alilala na tuliangalia mpaka saa 6 usiku hatukuona mtoto, na saizi asubuhi hivi ndio mtoto amepatikana kama ameaga. Aikari itũra rĩrĩ maroigatirita rĩa mbere mutino ta ũyũ gũkorwo ũkĩhanĩka mwena ũcio, akia manyũmba makĩaga gũtĩa watho, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũnyaga kwa marima maya na njĩra nene. Thĩna mũnene ũrĩa na arĩa mehokeirwo kũrutithia watho ũyũ wĩra no kũrĩa na gũkoma mategwĩciria thĩna ũrĩa ũng'etheire Wanjikũ. Juu hapa Miang'o kila saa ni kuja tu watoto wanaanguka kwa mashimo, lakini hao watu sasa ukianza kwenda maskari hapa watusaidii. Juu inafika mahali hatusaidiki kitu yote. Ongo ndio mingi huku Miang'o, sasa sisi hatusaidiki huku. Sasa sisi tunaomba hata chifu wa hii area yetu atusaidie kitu moja. Kitu yenye atatusaidia na tutafuata haki yetu mpaka tupe na sisi tukue na amani. Marenda honge cia wathani kuma toro na kuruta wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo hatarĩ na mũthutũkanio, makĩmũrĩka nginya ũrĩa abitha a borithi mekuoyaga ũndũ ũcio na ũhũthũ. Kĩũria kĩao arĩ kũrĩa megũtwara ciana ciao haraihu na ndamathia ĩyo ya gĩkuũ. Hatutakubali mtu ajenge achimbe shimo alafu hizo mashimo zote. Sisi kama vijana wa Miang'o tunaweza zifundika zote juu sisi tunaumia. Pia sisi tuko na watoto wetu, na watoto wetu si ati ni watoto ati nini. Hiyo ndio kitu tunasema, hiyo ni haki yetu. Tunaomba serikali watusaidie, hata kama hii imetendeka tumehuzunika sana. Ona kũrĩ ũguo mwenji wa irima rĩrĩ nĩ arĩkĩtie gwĩthara, na ona ũthuthuria ũkĩambĩkagwo, aikari marenda marima maya gũkorwo magĩthikwo mĩtũkĩ nĩguo kũhonokia mĩoyo mĩingĩ. Pia wale wengine wenye wanaweza wakawa wako na vitu kama hizi kwa maboma zao, ama kama unajua jirani mwenye ako na shimo kama hili na alijafunikwa, pika ripoti tuchukue hatua. Juu hatutaki kitu kama hii tena ifanyike. Tiria mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka marima ta maya. Mwena wa Mwiki thĩna no ta ũyũ kũrĩa marima maya makoretwo magĩtigwo matarĩ mathike ona thutha wa aki kũrĩkĩrĩria wĩra wao. Hihi nĩkĩ kĩgirĩtie makorwo magĩthikwo nginya ũmũthĩ? Kana hihi gĩko ta gĩkĩ nĩkĩo gĩetereirwo nĩguo watho ũyũ ũkorwo ũkĩrutithio wĩra? Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.